nĩ ceceni ya Inooro TV. Mr. Kamau ndare na uru haria areyona good na mugambo ni stereo mugambo ni bio ona ni ndina kauru na gacokeria ngai ngatho makene ndo akiheo kia muoyo na iheo ringi ciothe mundu agikoro nacio no kiria gia bata muno na njira mwiroreri witu ni gukorwo wi muoyo good gukorwo wi muoyo Kamau ti kaundu we you are alive na ne kuga atiriri na gacero wa plus iguo guo gukorwo wi muoyo ne kuga atiriri wi no ndu tekete ngai arenda wiki he wiro tarikitie he gitumi kiria ngai akuigite tondu ngai niwe mwene muoyo kana tiguo niguo he undu tekete no ndu ucio utekete ni ndireciria ni undu ukonie guthaitira na guteithiriria aria angi very well na uteithie mundu na ciugo yes na uteithie mundu na indo na uteithie mundu na kikingi ona guikara tu nake hau na uteithie mundu na ogu no kore mundu atariwo na wathi thibitari atakire ndu kaingi mundu teithagia mundu tika kumumiriria guikara tu nake hau tu tondu ndagitari ni uramuthondeka nake ngai akamuhonia no ndwagirwo guthi kuona murwaru thibitari mwanjia kurira nake acha wagire kumumiriria na tigutira ningi ukimura uyu ni ukuhona sorry kana kai nirona tokuma ciuria taicio tinjaga kuria mundu murwaru otherwise God is good all the time and all the time God is good and that is his nature ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe ngai ni mwega ungigathie kena ukore PM Abdalla ukamura Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema na hiyo ndio hali yake alhamdulillah nashukuru Mwenyezi Mungu kabisa tashokera ligi alhamdulillah alhamdulillah nashukuru Mwenyezi Mungu very good heka ndagaithagia ya guku ndimenya gekorogo station iri kono ndimukora haraga mugeithaga mwira habari ndugu no menya jokagiria tia ever njema nashukuru njema nashukuru ucio ni mundu wa bahari njema nashukuru hata mimi nasema habari yangu ni njema na nashukuru asante sana no ndio tugaga neguo otherwise uliokukata tugeithanagia otherwise muriokuo na ndiye niki na nitwanana nawe gacoka kura nitukuonana kana nitukwaria na nikwaria tukwaragia ni turi mutugo ucio ithuĩ andu aya metagwo a nyumba ya Mumbi ni ndona ndagitari ngumenya uguka hindi ya Kimuri yetagwo Joan Dr. John Kimani ni mwari nake a few days ago ni uhoro munene ni guka yaroka Kimuri muthenya wa muthi ni muthenya munene muno Kamau it is the International Day of the African Child muthenya wa muthi thi yothe ni rakungwira mwana wa Afrika mtoto shangilia mtoto wa Afrika no kana shangilia mtoto wa Afrika leo ndio siku ya kushangilia mtoto wa Afrika umuthi niguo mwanamu wa Afrika ni gukorwo akirorwo ni gukorwo agikwa maundu maingi muno na uhoro wake wangaziwe muno urorwo mwana arorete hawa Afrika nikio mugukorwo nawo nitugukorwo na Magi Muiyuro ni senior nurse ni utiro horo wa murerere wa mwana na makiria kinya uria ciana iratutiririo antibiotics nini ciana irarega kurorwo na njira yagirire na Kamau kuringana na marigitari na uthuthuria wekitwo miaka eno 5 uria mwana areragwo niwe mutuaga mundu wina ugima mwega wa mwiri miaka na gukuthutha nginya ugikaigua gathina karia gagukora ri kaimanie na haria ugikura nie twina Owen Ndung'u wa Wanjiko na wakuma kuria Kikuyu Kiambu o tugithi na mbere na siasa niguo na mundu ucio ngidona wiki muri atagwo ndagitari Kinuthia wa Njenga ni agoka nigetha makiarie cio ugima wa mwiri yes ndaikia maitho gatheti-ini Daily Nation ndakora ikirite ni ta cartoon tondu no tibisha yake cartoon ka mundu kuhana mundu tukumenya ora ni arerwo niwe ni Sakaja yacoka yandika na rangi muhiru Fall of Sakaja kurumia thi gwa Sakaja guthiaga na njira oguo a kinya irigo ikoro ria irigo ria murunda niki kirathi na mbere uhoro wigie senator wa Nairobi uretagwo super senator Johnson Sakaja arekora handu degree yake ndirakanjo kana nirareganwo nayo na
ni commission ya githomo guku bururi-ini githomo kia iguru guku bururi-ini ri raigire ati iramba gukanja nigetha thuthurie makiria o commission ri yambite kandika ati ni ahituka na ikaiga ni njega degree yake ya kuma Uganda ni njega iracokire rametia irauga haha ri haha hena gathina na thutha wa Sakaja gukirwo guo ri arakiumiururuka na mbiteka arathire kuria mitandao-ini araiga atiriri mundu uramugia na uramuthia ni President Uhuru Kenyatta araiga he's personally supervising his fall ati mundu ikoro riri ritigitwo ni mundu ungi ni he uri urigite na kuragituka riu gukinya umuthi kana rucio ri tuko twamenya uria guguthie haya acio ngene mari othiota-ini na maretwo birds of a feather na marori kana nimekwituka kigeranio giki kia degree acio ngene ta senator wa county ya Kakamega etagwo Cleophas Malala na ni aretha giti kou na kiama kia UDA senator wa Meru Mitheka wa Linturi ni aretha giti kuona kiama kia UDA mubunge wa Kilima wa goko kwenda Dagoretti North etagwo Simba Arati na arenda gitirwa kia governor kuria kwa James Ongwae kuo ni githi na wa Azimio twina governor wa Taita Taveta Granton Samboja onake arithiota-ini wa mathomo na menye tha ici nowe governor gwakirigwa ahitukitie atia hindi wengi haya na mundu gwitwo Wavinya Ndeti tha ici ni CAS nderirwo atiriri ni wakiri wetagwo Danstan Umari one okaga guku gwa Citizen TV ti wira wa IBC kumenya kana degree ira mundu anayo ni nginyaneru kana ti nginyaneru wira wa kumenya kana wina degree nginyaneru urutagwo ni Commission for University Education CUE kogo ti wira wa IBC wa mirehera ira tathire na yarora ikiona hari iguru ri andikitwo Rucini University na ne igwete kindu ta kiu ri akiwa ni sawa no ni wira wa Commission of University Education kuga yo ni university jitikiriku grade githomo kiu ni gitikiriku kana atia ti wira wa IBC guthurima na kwiro iragwo ona gikorwo uthomeire matemo ona we bata ni matemo ni commission yetikira ri njega ni sawa ni manyititwo riu andu ana aya tuona kana ekwirwo aria tuonire kamera-ini magitharikira mutumia kuria Rungai ekwirwo ana riu ni anyite na meitu yo no irathi na mbere na kuhitanwo nayo ni borithi na ni twamenya base yao ni Kawangware ni kuo moimaga preliminary investigations indicate that the criminal gang operates from Kawangware moimaga Kawangware Kawangware Ungwaru ni oguo Ungwaru mekoritwo kimamo riu kumenya kimamo kire kumenya kari gikagio mwaki iyo ni Daily Nation The Standard iratwira uhoro wa kura milioni 1 iria no icungererie riri ngucanio ya githurano na igakorwo station-ini kana icikirio cia kura 1,200 kuria gutari na mutandao kana gutari na coverage ira turaigire ya 3G na 4G koguo ri moimira maya makarehwo atia Nairobi kana makarehwo atia kuma haria kura yikirio ri magoka atia constituency level moke county level macoke moke Bomas of Kenya ithe ndukuona karugendo ka moimirira macio ri no gathogwo niho ciuria irokira uria moimira maya makoima haria kura yikirio na ndikana gwitwo ni kumwe gwakuo nginya haria ikanirirwo twakirwo hau no harehe ngucanio undu ngiwekirirwo ngathiti-ini ri kindu kiretwo friendly fire haro ya ciana cia nyumba imwe wakora andu a nyumba imwe na turari uhoro wa uteti wakora ciama-ini kiama-ini kina ngoni Azimio kwina andu maracindana kwina ucindani wikuo no mara support mundu uyu aya nakuo kwa Ruto gakora andu mara support mundu umwe no enye ni mareka atia ni mararua iretwo friendly fire ire rock irero it is rocking Raila and Ruto's team yone tuguko tukira kindu kingi gikororwo ndayuria matwikire nyumba imwe ri me tarua ngome ya Azimio no ni nyumba imwe ya Azimio ni amakinyite mbere okay nikiuria roria ni aguciarirwo nyumba iyo ndanyito roria nikunyitete roria atia ni aguciarirwo kuu na ni akwa adoptwo akugurwo taru ikioka kwanyure by the way brothers cigana ithatu he Muroki he Kiroko na he Ndungu njuke nditumirire hau akana ri no ngairwo
riu ri kura itikatiri guku kwa nyumba eno emwe kana ni Azimio kana ni Kenya Kwanza ri ne tuge andu a Kenya Kwanza othe mara support Ruto etiguo na andu othe Azimio mara support Raila no ru ku theinie ri ku theinie riu Azimio kana Kenya Kwanza ri kwina haro na ne turacionire Kiambu muthenya wa ira haya ira Kiambu ri mundu gwitwa Kabogo ri ara support Ruto mundu gwitwa Matangire ara support Ruto mundu gwitwa Moses Kuria ri ara support Ruto no enyewe ri no enyewe o mundu na andu ake na ngengi yake na andu ake hau hakunyitana atia nie ndiramakire kuigua umwe wao ikumwanirira ritwa tondu video no ndikire nayo akira uri ungi ndigithia kira we ndukujira tumia no yo gakamura akoi mundu rume kira riu ni hau ndaigua guo ri ndekirie rwimbo rwa Kamaru thenga ni ciomborane ndakurire gutiri kindu kiega na ndana kwirwo haho ringi nona Wanjiku ucio wa Kiambu amoi gukira uria meyui nona Wanjiku ucio wa Kiambu nio yacio na nio no agathura ona matire magikaniria cigo kama gona ngiti ndange guthirete ni ngwire we waga gwika ona Wanjiku nioi ni akurora no rume ukira uri ungi ongeoneka wike guo yari ni giathie haya undu cio ngiwikirwo ngatheti-ini ni wega kuhutia ni horo wingi horo wa maguta ma petrol na ndithuru na matawa ruko tikathirikari ni kweheria nari kana kanya mukari tuheaga twehereria getagwo subsidy ni gekwehera na ni kuga maguta ngo ni maguta mweri uyu gitukagura 185 Daisturagura 160 tondu kuratwikire subsidy yo ri kana mbeca icio thirikari ni yaga andu a maguta nigetha kuma caution tondu maguta na mono makire mathina mamo ri makumbe maria mamathingithagia ri nigetha matigathi hathara nene ri undu ucio ugunaga itonga na andu a middle class taru ndamakamuno kama utarake ndugunaga andu athi na matha timega no hekindu gwenda gukwira andu mecirege andu maurorage tutana coka gwatuika atiriri guku Nairobi ri gukoragwo na nyumba kana ndia twekirwo twatarirwo 2019 ri no kana census ya 2019 hari mĩciĩ yothe ya Kenya nyumba kundu gutonyagwo ni mundu ri na ciana na mutumia kana na muthuri ri tukona mĩciĩ milioni 12 as of 2019 mĩciĩ milioni 12 ri no mĩciĩ 700 peke yake ikoragwo na ngari Nwanyita which is only 6.8%. Andu a Kenya tingi makona ngari by the way. Lirikana wainaina wathika. Wainaina inua na niwe kama ni ndu wa guthi na mbere gwikarania na ithuĩ o harĩa hothe uri Senator wa Nairobi Johnson Sakaja ni areganite na ndumiriri ire rekereirio ni commission ya urugamiriri wa mathomo ma university guku bururi-ini ya gukanja degree yake iria augite athomeire university-ini ya team bururi-ini wa Uganda. Ndumiriri-ini yake Sakaja agiritanĩtie gũtindĩkwo gwake na haro cia ũteti iria aragwetania na President Uhuru Kenyatta na thirikari. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Winrose Wangui ni aratarĩria. Commission ya bururi ya urugamiri wa mathomo ma university irokire gukanja degree ya Senator wa Nairobi Johnson Sakaja iria akoretwo akiuga heirwo thutha wa guthomera university ya team bururi-ini wa Uganda. Maroini maria commission ino yandikite igicokeria Sakaja muikarigiti wayo Professor Chacha Nyaigoti Chacha augite ati no marathuthuria witikiriku wa marua ma degree maria maronania ati Sakaja ni athomeire kothi ya science ya utongoria thiini wa university yo. Nona ke Sakaja ni arekereirie ndumiriri ya kuregana na riboti cia commission iyo akiuga ari na uma wa mathomo make na uguo woni wao ti wa ma. Sakaja ugite commission iyo irekereirie ndumiriri o thutha wa gutindikwo na kuguoyohio ni President Uhuru Kenyatta. Sakaja augite tariki 6 mweri wa gatandatu ni atwarire maratathi ma githomo kia university wabici-ini ya commission iyo na magithuthuria kuhetukira marua kuri university ya team na muthia kuhetukia maratathi make akiuga ndaratauka niki gicenjetie. Oho augite commission ya kurua na ungumania EACC ni andikire commission ya urugamiriri wa mathomo ma university niguo kurora ukinyaniru wa maratathi ma githomo giake na macokio mari ati maratathi make ni makinyaniru na matiri na maroro na uguo ni akinyaneirie gutongoria wabici ya muingi.
Sakaja ugete President Uhuru Kenyatta na honge imwe cia thirikari yake ni ciraguoyohia na gutindikiriria thukuru iria athomeire ikanja witikireku wa githomo giake guku bururi-ini na nginyagia Uganda. Gukiri uguo, Sakaja ugete ni ehariirie guthie na mbere kwaraniria na muingi wa kaunti ya Nairobi na kumera ati no agakorwo irebe-ini tariki 9 mweri wa kanana, akioria President kureka aikari a Nairobi metuire matua mategutindikiririo. Mateta maya mari o mbere ya Commission ya ithurano na mihaka IEBC. Handu-ini ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Windrose Wangui. Nĩwega mũno Windrose Wangui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa governor kaunti ya Nairobi Polycarp Gathe na mũrunawe wa Murang'a Irũngũ Kang'ata rĩu marĩ na wĩyathi wa gũthiĩ na mbere na campaign thutha wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrũmbũyanagia na macira ma ithurano commission-inĩ ya ithurano na mĩhaka gũteanĩria macira marĩa marahandĩtwo kũng'ethanĩra na wagĩrĩru wao gũthurwo iturwa-inĩ icio. Igoti riugĩte kana riugĩte cira wa ũrĩa ũrang'etheire igathe kana cira ũrang'etheire igathe ndwarĩ na ũira mũiganu na atĩ Kang'ata nĩ arũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa wabatie kwamũra mũtirithania wake. Julius Kareithi bwa mũnene mwandĩki wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa nditimũrano cia ihinda cia macira megemeine na ithurano, kamĩtĩ ya gũtuithania macira maya commission-inĩ ya IEBC nĩrĩkĩtie kweheria ngarari kĩhĩngĩca-inĩ kĩrĩa gĩthiũrũrũkĩirie wagĩrĩru wa mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana Murang'a Irũngũ Kang'ata na wa Nairobi Polycarp Gathe kũrika kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa ithurano cia mwaka ũyũ. The committee finds and holds that the complaint lacks merit and is hereby dismissed with no orders as to cause. It is so ordered. In light of the foregoing, the committee finds and holds that the instant complaint is unmerited and dismisses the same with no orders to costs. Igoti rĩteanĩirie cira ũrĩa ũragiragĩrĩria mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee Igathe kũrũĩra gĩturwa gĩkĩ Nairobi, na mũthingi wa atĩ nĩagararire wĩigĩrĩrĩki ũrĩa athukĩirwo gũtungata wabici-inĩ ya mũingĩ arĩ mũnini wa gavana na njĩra ya gũtiganĩria wabici ĩyo atakũrũmĩrĩra watho. Igoti rĩkiuga cira ũyũ ndũrarĩ na ũira mũiganu. The committee finds that the complainant has not discharged that burden of proof, and the committee is therefore reluctant to find for the complainant on this score. The committee finds that there is no evidence or material placed before it to fault the decision of the CRO regarding the registration of the interested party, and the committee hereby upholds the CRO's decision with respect to the complaint in this matter. Nake mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana na tigiti wa kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Murang'a Irũngũ Kang'ata ahetwo wĩyathi wa gũthiĩ na mbere na kambĩini ciake atarĩ mũhĩnga thutha wa igoti kuga nĩ arũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire gũcenjia mũtirithania wake. Dr. Irũngũ Kang'ata and his deputy Stephen Mburu Munania were duly registered as candidates for the position of governor and deputy governor respectively on the 7th of June 2022. That the replacement of Dr. Winfred Njeri Mwangi with Stephen Munania Mburu was done in compliance with the law, specifically Section 18 of the Elections Act, the same having been done before the registration of the first respondent as a candidate for the position of governor. Muthenya wa umuthi nĩ twahota kuonania atĩ nĩ tũrĩ na kĩhoto no mathĩna gũtiagaga maũndũ ta macio thĩinĩ wa ũtongoria, andũ gũkũreherera mathĩna makĩria gũcokia na thutha. Andũ arĩa tũrabinga nao ngamehoya metĩkĩre tũcemanie baroti-inĩ. Thabarĩ ya kũgarũra Murang'a ĩtuĩke kaunti ĩrĩa njega mũno bũrũri-inĩ ũyũ nĩ gũthiĩ na mbere. Cira ũyũ watetagia itua rĩa Kang'ata gũthura mũtirithania wake mbere ihinda rĩrĩa rĩetĩkĩrĩtio nĩ IEBC. Ithuĩ no tũcokirie ngatho marageririe kũrũa na Dr. Winnie ndagũthiĩ handũ, marageririe kũrũa na mũndũ ũgwĩtwo Stephen Munania to macinda atũgũtũra tũthiĩte na mbere tũkĩaragia ũhoro wa ma tondũ ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũrahitha. Iribotera Inooro TV kuma igoti-inĩ rĩa Milimani kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Nĩwega mũno Julius Kareithi wa Mũnene. Mũtirithia wa Raila Odinga ngwatanĩro-inĩ ya Azimio One Kenya Martha Karũa nĩahinyĩrĩirie arĩa othe maracaria iturwa itiganĩte na tigiti wa ngwatanĩro ĩyo mamathire Raila Odinga kura matarĩ na guoya. Karũa augĩte ona arĩ na ũma atĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ gĩgathura Raila Odinga kwa wĩingĩ. Araragia mĩcemanio-inĩ ya kambĩini kaunti-inĩ cia Kirinyaga na Embu, tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Haron Njoroge wa Maina.
Munini wa Odinga Martha Karua muthenya wa gatatu ahundukite na muciĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuha aikia a kura makĩria ya 380,000 a kaunti yake. Na thutha ũcio kuha aikia a kura makĩria ya 340,000 a kaunti marigainie ya Embu magathura Raila Odinga. Karua agicemania na atongoria othe a matura kuma kaunti icio cierĩ na arĩa mararũgama guothe kaunti-inĩ icio na tigiti wa ciama makĩria ya 26 cia Azimio One Kenya Alliance, akimathukĩra wĩra wa kuha aikia a kura kuma tũturi tuothe twa kaunti ciao magathura Odinga. Ino Kirinyaga bebe ndĩkũratuĩkaga atĩ ndũngiuga Azimio kana ũgwete rĩtwa Raila. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, na rĩu nĩ candidates rĩu ndĩrera tenyuĩ nĩ ameaba. Mũndũ ũthiaga mbere ya andũ akaga kuga kiriarĩ atĩ kura cia barĩ igũrũ nĩ cia baba na mama. Nĩ ũrebĩtĩria na nĩ ũratũbĩtĩria. Tũnyitĩrĩre baba na mama. Ũyũ nĩ ũndũ wa gwĩciarĩra. Nĩigana metĩkĩtie mother na baba, mama na baba, mweri 9 mweri wa kanana magakorwo State House. Inyuothe augite ati kuma rĩrĩa athurirwo atuĩke munini wa Odinga na akĩrika kũhũrĩra Odinga ndebe Mount Kenya, andũ nĩ mahĩmbĩirie Odinga na njĩra nene. No atĩtũrauga utineko na teta utinoro nĩ mũrona ũgarũrũku matũra-inĩ. Ndamwĩra mwetĩkĩra ũmũthĩ tuge Kirinyaga declaration tũtĩkwenda kura citũ ciũre, twenda ciothe icoke gĩkabũ-inĩ kĩao baba na mama. We shall not disappoint Kenya and we shall not disappoint baba. Tukiwa na mama hapa karibu. Na sisi hapa Embu ndio number 1 kukuunga mko. Augite ati we na Odinga nĩ andũ mataũkĩirwo wega nĩ wĩra ũrĩa ũrĩ mbere yao wa kũrurumũkia wonjoria wa bũrũri, gũturĩra andũ ethĩ mawĩra, kũrurumũkia iganda, gũteithia arĩa matehotete, gũteithia atumia arĩa matarĩ athuri na kũhe ayuthi ngombo cia biacara itarĩ maciaro kinyagia thutha wa mĩaka 7, gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gatagatĩ ka mangĩ. Thikwega na cia mbere nĩ tũgekũrũkia ngarama ya mũtũrĩre, ngarama ya maisha kĩrĩa gĩkoragwo kĩbinyĩrĩria andũ makĩria ya indo ciothe nĩ irio. Nĩ ũhoro wa mbere. Kwoguo tũramwĩra ndeto icu nĩ tũciũĩ na nĩ tũgũteithania ngarama ĩcoke ndũĩ. O rĩngĩ Karua akiuga atĩ arĩ minista wa kĩhoto na watho na munini wa Odinga, bara ya kũhonokia ciringi ya mũingĩ kuma kũrĩ aungumania ndĩkaregerio. Tũtangĩbinga mĩberethi ĩrĩa mbeca citũ ciũragĩra, ona twamwĩrĩra andũ gũtirĩ kĩndũ gĩgeka atĩa. Nĩ mũtaratara mwerũ wa kambĩini ũrĩa Karua ahĩmbĩirie wa gũtigĩrĩra atĩ ngumo ya Odinga nĩ atamba kinyagia matũra-inĩ ma kaunti ciothe cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya, mũtaratara ũrĩa anjĩrĩirie Jumamothi hetũku kaunti-inĩ cia Murang'a na Nyĩrĩ mũthenya wa rũciũ, agĩtanywo gũtwara mũtaratara ũyũ wa kambĩini kaunti-inĩ cia Tharaka Nithi na Meru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Embu, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Wega mũno Harun Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe tũikĩrie tũgĩcokereria nĩ gũkũmenyithia ciĩgiĩ Kenya Kwanza na makĩria mũteithia wa Ruto ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa erĩte ciama iria iragucania thĩinĩ wa kambĩ ĩyo ya Kenya Kwanza. Icio tũgũcokereria nacio, reke twambe tũikĩrie.